Mukire mwega hwai-ini uyu wa muthenya wa umuthi. Ngai witu arogocwo muno na nenehe muno. Ni njui no atinda na thayu na no atinda menyereirwo ni Ngai na no atinda na gikeno kia Ngai na ni ndatinda na thayu wa ithe witu na ndatinda menyereirwo ni Ngai muno na ndihokete Ngai wa uhonokio wakwa. Ngai witu arogocwo muno. Ni njui twi utungata-ini uyu ni hamwe nawe, wi muthuri, wi mutumia, wi mwanake, wi muiritu na ri mwana munyinyi wa mahoya ma hwai-ini. Tuthaithe Ngai hamwe, tuhoe Ngai hamwe na twitikie Ngai hamwe. Na gatagati-ini ka maundu mothe no tukuona hinya no nene wa Ngai na no tugwitikia uthamaki wa Ngai, no tugwitikia unene wa Ngai na thayu wa Ngai witu no ukuonekana. Wi karibu sana o kuria guothe uri thino ya Ngai guku thi kwaraga riua o mwena uri uri mabururi ma nanja, uri bururi-ini witu wa Kenya, o hari uri uigue uiganire ni tondu wa Mwathani na wi karibu sana nigetha tukorwo tugitwarana hamwe nawe utungata-ini uyu na nigetha tukorwo tugithaitha Ngai hamwe na tukorwo tukiaria na tukiuga mawiko ma Ngai witu. Tukwamba tuheo rwimbo nigetha tucoke tuingire mahoya-ini na tuingira mahoya-ini ni ndiramenya Ngai witu ni egututeithia na ni egutuhotanira nigetha tugie na kiambiriria kia muthenya wa umuthi, muthenya wa Thursday, na tuthie na mbere na maundu maria Ngai witu atuhaririirie, tuthie na mbere na kiugo kiria Ngai witu atwihokeire na maundu macio mothe ni mekugacira ni tondu wa Mwathani. Uguo twambe tuigue rwimbo na twi rwimbo-ini ukorwo wi mahoya-ini, ukorwo wi mathaithana-ini na nigetha Ngai witu atutongorie na twike maundu mega. Twara
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Rekei tucokie ngatho. Kwina hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twagũthaitha mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ watindania naniĩ, nĩ watindania na ithuĩ andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, nĩ watindania na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge aya marĩ wall-inĩ, marĩ fan page-inĩ na marĩ Facebook-inĩ ona marĩ YouTube-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watindania na ithuĩ. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũmenyereire Ngai. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgatũgitĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa security ĩrĩa ũtũhete, nĩ tondũ wa ũmenyereri ũrĩa ũtũmenyereire naguo. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku ũrĩa wonekanĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twatinda na thayũ na tũrĩ na thayũ na gĩkeno gĩaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tagũkũnenehia mũno na tũiga nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrotũgĩra na ũrogacĩra mũno. Twĩ haha kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, ũrutani-inĩ ũrĩa ũrekereirie moko-inĩ maitũ, ũtungata ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ Mwathani. Nĩ tũkwenda gũkũmenya mũno na nĩ tũkwenda gũgũthikĩrĩria mũno. Nĩ tũkwenda gũtaũkwo nĩwe, nĩ tũkwenda kũmenya hinya waku na ũnene waku Ngai. Nĩ tũkwenda Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũrane hamwe na ithuĩ tondũ we nĩwe twĩhokete. We nĩwe tũĩ nĩwe Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano ona ngai cia Baali. Tũtikũhoya ngai cia iria-inĩ, ngai iria itaiguaga na ngai iria itahihagia. Tũkwambararia Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, ũrĩa ũhonanagia na ũrĩa wĩkaga andũ ake maũndũ mega, ũrĩa wĩgocithagia na akeyonania ũnene wake atoranĩtie mathĩna-inĩ ma mĩthemba yothe marĩa andũ a Ngai manaikĩrio na manahũrwo namo. Rĩĩtwa rĩaku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno na twakwambararia na twakũnenehia na tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thayũ na gĩkeno ciumanaga na kũrĩ we, ona ũtorania wa maũndũ umanaga na kũrĩ we. Nĩ twanyiha mũno hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa marĩ Ngai kĩgongona kĩa mabũrũri-inĩ ma nanja. Othe ndamaiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahoya ũtũhe thayũ na ũtũhe gĩkeno Mwathani, ona ũtũhe gĩkindĩrio kĩega ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona ũtũhe ũhotani igũrũ rĩa ciugo iria tũraria, ũtũhe ũhotani igũrũ rĩa ihoya rĩrĩa tũrahoya, ũtũthikĩrĩrie tu Jehova mũthamaki mũnene wa ita. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria na ithuĩ twarana hamwe na ithuĩ, tũgitĩre tu na ũtũmenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, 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 amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na tha na ũtugi wa Ngai cikorwo irĩ hamwe na inyuĩ, na ũnene wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ ngwenda ũndirikanie tũkinyĩte Danieli cigana na tũkinyĩte kamũra-inĩ ga kaigana, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũtanakinya hau nĩ ngwenda tũingĩre mwena-inĩ wa fan page nĩgetha tuone ndũmĩrĩri iria itũkinyĩire, tũthome ndũmĩrĩri ĩmwe igĩrĩ, na no tũgũcoka tũingĩre mwena-inĩ wa YouTube nĩgetha tuone ona kuo ndũmĩrĩri iria itũkinyĩrĩire. Na Ngai witũ no egũtũrathima na no egũtwĩka maũndũ mega.
twina mundu gwitwo mwana wa fan page, twina mundu gwitwo Susan Mukuhe. Praise God, I'm back and have missed, but we'll catch up in Jesus name, amen. Ngai witu ni mwihokeku na ni mwega na ni mwagiru maundu-ini mothe. Wihoke Ngai na tondu kihunjio giothe na rutani wothe uri YouTube-ini ni njui ni ugu catch up. Ucio nake eta twiha tuna mundu gwitwo Jennifer Gikonyo. Ngai akurathime na gwike wega. Keti Wanji ni ndakuona ukiuga praise God Bishop and all the Ofilers Church online church members, welcome all we hear from the above, amen. Ngai witu arogocwo muno. Alice Kamau ukoiga praise God everyone, mwathani arogocwo muno na Ngai witu arogocwo. Siko David na gasiko twaria tukiriko gitwanga gitia hingire ni ukwendwo unjethe ndarikia immediately, unjethe nda uhurire thimu please nigetha twaranirie maundu meri matatu ndirenda. Hello and praise God Bishop and church. Ndatinda wega menyereirwo ni Ngai, ndina gitumi kiiganu gia kwira Ngai ni thengio. Ngai akurathime muno na gwike wega. Siko David. Virginia wa Manji ni ndakuona. Ngai akurathime. Jennifer Gikonyo ni ndakuona. Keti Wanji ni ndona ukiuga no atinda wega. Siko Wanjiroge ni ndakuona. Teresa Jacob ni ndakuona. Miriam Tubu Ngai akurathime muno na gwike wega. Joseph Ole Saitoti ni ndakuona na Ngai akurathime muno na gwike maundu mega ma utugito ikuruke hau kianda. Twina mundu gwitwo Siko Njoroge. Bethi Irungu ni ndakuona. Lady Akahoi ni ndakuona. Bethi Irungu Ngai amurathime muno na mwike wega. Tese Maina, Alice Wama, Alice Daijeli, Margaret Ngangi koiga praise God Bishop and all the Ofilers online church. I glorify God Almighty of this evening and waiting to hear the word of God, amen. Ngai arogocwo muno na gwike maundu mega. Praise the living God online church. Ucio ni Margaret Jabi. Ngai akurathime muno. James Kamau, Janice Kamau, Ngai akurathime uroiga niguo Ngai na Ngai agwike maundu mega. Tese Maina ni ndakuona na Ngai akurathime uroiga praise God the chosen generation, amen. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Twina mirwaro ingi ukiuga amen. Ngai akurathime, Ngai agutoranirie. Na twina mundu gwitwo Dan Kanibogocege na Ngai akurathime na Ngai agutoranirie maundu-ini mothe. Reke tuingire mwena-ini uri ungi mwena-ini wa YouTube nigetha tuone ndumiriri iria na citu kinyireire na njira nguhi nigetha tuingire urutani-ini witu wa muthenya wa umuthi na tuthie na mbere na ibuku ritu no thie na mbere na kundirikania twi thiini wa Danieli cigana tukinyitie kamuraini kariku na Ngai witu ni mwihokeku. Twina mundu gwitwo Aileen Njoroge ukoiga we tuned. Mire wa Ruyu ukoiga we tuned. Charles Kariuki ukoiga God is love. Mire Gitonga ukoiga good evening. Joki Rahab, good evening Bishop and the Ofilers. Ndina thayu muingi na ni ndatinda o wega. Karibu Bishop. Ngai witu ni mwihokeku. Joki Rahab. Tishiko blessed. Ngai agocwo, ready to hear today's word, amen. Ngai akurathime. Joki Rahab, hallelujah. Hallelujah. Na ndakuona Ngai akurathime. Naomi Wambui, good evening church. Ngai akurathime. Ani Kariuki na shukuru Yesu kwa ulindaji na kunipatia amani, amen. Ngai agwike wega. Ani Kariuki na we karibu sana. Mary Nelson, praise God, thanks for the Almighty God who has been with me through the day. Welcome Bishop, ready to hear the word, amen. Ngai witu ahewo ugoci muno. Mary Veronica, I'm born again, redeemed by the blood of Jesus Christ, amen. Ngai akurathime muno na gwike wega Mary Veronica. Mundu gwitwo Lusekimata ni ndakuona ukiuga praise God Bishop and online church. Ngai akurathime. Margaret wa Ngali ni ndakuona. Mary Veronica ni ndakuona. Margaret wa Ngali ni ndakuona. Lucy wa Ngali ni ndakuona. Margaret wa Ilimu Masesiko ni ndakuona na Ngai witu amurathime muno. Selina Kanume ni ndakuona. Ngai agwike wega. Benedita Ndegwa ni ndakuona. Hana wa Boy
Irene Mobi Sabino inyuothe nĩndamuona mwarĩ wa mũthamaki na Mũndĩritũ, nĩndamuona mwĩ mĩtambo-inĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma Hwai-ini mwarĩ wa Sayuni. Fefasi Blessed nĩndakuona, Milka Gĩtaũ, Jane Neu nĩndakuona, Ngai akũrathime na gũtoranĩrie na kũhotanĩra. Lydia Nduta nĩndakuona, Ngai agũtoranĩrie mũno. Lil Timo nĩndakuona, Ngai akũrathime na gũtoranĩrie mũno. Irene Mobi, Ngai akũrathime. Jane Neu, Esther Karanja, Ngai witũ akũrathime. Sara Wanja nĩndakuona, Joyce Wambugu, Cici Eduthu, Sarume Gitaka, Esther Karanja, Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega na mũtoranĩrie thainĩ cia Ngai, no ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma Hwai-ini, na mahoya-inĩ ma Hwai-ini tũtikoragwo na ndagĩka nyingĩ, ũguo tũthomaga message nyinyi na nĩgetha Ngai witũ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ agakorwo twaranĩte hamwe na ithuĩ, tũkonana tukagĩa na ndagĩka nyinyi na cia kũgoca Ngai, cia kwambararia Ngai na cia gwĩtĩkia Ngai hamwe niĩ nawe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũheo rwĩmbo nĩgetha ũkorwo waguũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na ũnjĩre nĩ ibuku rĩa Danieli ha na tũkinyĩtie kamũra-inĩ karĩkũ, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa twĩ naguo na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru, Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai
mũihũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Hallelujah. Ndamuthaitha mukiriririe nĩ rwĩmbo rwega. Andũ a Ngai tũkerwo twendane na tũgĩe na ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na ndinona andũ njokia mwena-inĩ wa YouTube nĩgetha nyone andũ mandirikanĩtie twĩ thĩinĩ wa Danieli cigana nĩgetha menye kana twĩ hamwe na kana hihi andũ nĩ mariganĩirwo na nĩ wega kũririkananagia. Danieli 6 mũndũ ũgwĩtwo andũ nĩ aingĩ na nĩ mũgeretie. Ngai amũrathime mũno mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Na nĩ Danieli 6:16 ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Takaraja, Milnereson nĩ acoketie, Lydia Duta, Benedita Ndegwa, Ankariuki. Ngai amũrathime mũno nĩ mũndũ eritũ, Njokira Habu Stanley Monye. Nĩ ndona twĩ hamwe mũno. Mũndũ nĩ aiguaga akenete onete arutwo ake rĩ, kana andũ arĩa hihi mũragĩtungata nao kana andũ arĩa mũrateithania nao wĩra-inĩ rĩ, nĩ maranyita na nĩ mararirikana. Ũguo ũraririkana harĩa tũkinyĩte, nĩ ũraririkana nginya ira haroigaga atĩa nginya hau tũkinyĩte, na nĩ twetereire kũigua kuma hau rĩ ũrĩa Ngai witũ aroiga. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, no tũtanacoka na hau Danieli 6:16 rĩ, ta guũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 7, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 7, arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩ 10:76, tondũ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene gĩa Gĩkũyũ. Ya Gĩthũngũ ndiũĩ, na tondũ ciĩ fashion itiganĩte nĩ Mika na nĩ Mika 7 na wakinya ho uge amen. Wakinya ho Mika-inĩ 7 uge amen. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mika 7 ũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 6, tũtigũthoma yothe no tũgũthoma o kamũra-inĩ kamwe kana twĩrĩ, na nĩgetha tũcoke tũingĩre ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩciria nĩ twakinya ho ithuothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ ithe witũ, thĩinĩ wa Mika 7 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 6, nĩ ũndũ mũriũ amenagĩrĩria ithe, nake mũirĩtu akarema nyina, onake mũtumia wa mũriũ akarema nyaciarawe. Ti itherũ andũ arĩa megũtuĩka thũ cia mũndũ no andũ a nyũmba yake kĩũmbe. Andũ arĩa megũtuĩka thũ cia mũndũ no andũ a nyũmba yake kĩũmbe. Tareke njokere. Nĩ ũndũ mũriũ amenagĩrĩria ithe, nake mũirĩtu akarema nyina, onake mũtumia wa mũriũ akarema nyaciarawe. Ti itherũ andũ arĩa megũtuĩka thũ cia mũndũ no andũ a nyũmba yake kĩũmbe. Kiugo kĩa Ngai kĩratwarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 6. Andũ arĩa makũgĩtagĩra hinya nĩ andũ arĩa ũĩ mũno. Andũ arĩa makũremagĩra nĩ andũ arĩa magũkuhĩrĩirie mũno. Ona andũ arĩa mangĩkũgera ngero raithi nĩ andũ a nyũmba yaku kĩũmbe. Mwathani arogocwo. No Mika gathiĩ na mbere kamũra-inĩ ka 7 koiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ niĩ hakwa rĩ ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa, nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra, nake Ngai wakwa nĩ arĩnjiguaga. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Kamũra-inĩ ga 8 gakoiga atĩrĩrĩ, inyuĩ thũ ciakwa tigai kũngenerera, ingĩgwa rĩ
ndire hingo itegukira ona hindi ria njikarite nduma-ini ri Jehova niwe uritwika utheri wakwa. Mwathani arogocwo muno. Tareke tugie na uiro uyu nie nawe. Tareke tugie na uiro uyu na turute na kanua gaitu. No urute kuma ngoro yaku thiini. No urute kuma meciria-ini maku thiini. Toguo waririo ni mundu uyu wa Ngai wetagwo Mika. No wario tuite matua thiini wa kamuraini ka mugwanja. Ati no riri ni hakwa ri ndiricuthagiriria o Jehova Ngai wa uhonokio wakwa. Niwe ndirietagirira nake Ngai wakwa ni ari njiguaga. Ngai uyu ona riria waikio irima-ini ria miruthi ri ni ari kuiguaga. Ngai uyu ona riria wi mutondo-ini muriku muno ri tagia na uira atiriri no gia na witikia atiriri muru na mwari wa ithe witu ati Ngai uyu ni ari kuiguaga. Tagia na witikia atiriri ati wona wehoka Ngai ri ono nyitwo wohwo na mafingu utwarwo thiini ri wi kuu thero-ini yo ri Ngai uyu ri ni ari kuiguaga. Mwathani arogocwo. Ngai uyu ari kuiguaga nginya riria wi cero thiini. Ngai uyu ari twaranaga nawe nginya riria wohetwo. Na witikie ni Ngai ri mundu gwitwo Jusufu kiroto giake kia mbere gitiari na thina no gia keri ni kiagiire na thina nakio gikimutwara lebo iguru muno tondu nginya nyina na ithe ni mamukiriire makimuria murio anga ni ukwenda guthondekanie na nyukwa ni turi kuinamirira anga ni ukwenda guthondeka ni turi kwambararagia akimenya ni kweha na riria na ihe cia nyina ciaiguirio na ithe ni manogio ni iroto cia Jusufu riria rirwathia kamarore githaka makirithia mamuona makiririkana na ciugo cia ithe na nyina makiuga uria munene wa iroto na nitugwika ati nitukumunyita tumwike uria tukwenda. Ngai witu ni mwihokeku. No thutha wa guthinika kuria Jusufu athinikire ona kugerera njira iria ciothe agereire to rugano rwake ni ukirui o wega ruo ruria agereire thiini wa ruo riu atigire kurotaga akiheo promotion ya gutauraga iroto na gutaura iroto guku aheirwo tauri wa iroto nikuo kwamurutire thiini korokoro-ini tondu Ngai witu athiaga kahora na ndegumagira tondu ni Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo ri rekei tucothagiririe Jehova Ngai wa uhonokio witu. Ucio niwe turietagirira tondu ni ari tuiguaga. Gutira makania uria Saitani akubangiire kana kuria wanathinekanio ni aya andu a nyumba yaku kiumbe andu aria makui muno. Gutira makania mana kubangira njame hana ate ya gukuguithia kana gukurunda. Gutira makania mana kuriro hingo hana atia no mani atiriri Ngai waku ni ari kuiguaga. Tho cia mundu gwitwo Danieli ni ciakenire ona cia muthugundira mbara na cia muthugundira uru ona cia muthugundira aikio irima-ini ria miruthi ona cia muthugundira na ikamuthikagiriria nginya akihoya hingurite ndirica rorete Jerusalemu ona ciathie kumuthitanga tho ici ni ciakenire muno na makiona ni matorania. No Mikara twira atiriri tigai kungenerera tho ciakwa tondu na ndagwa ndiri hindi itari ukira ringi tondu Ngai uria ndi thiini wake ni Ngai munene na Ngai ndaturagio ni mbara na stailo ciake cia kurwa mbara ri nducimenyaga na nducitaukagwo na nikio kiugaga thiini ibuku ria Thaburi 44 okorwo ndirahitia ati Ngai niwe urutaga ciara ciakwa ndathano cia muruwire wa mbara. Danieli ni kuhorera horerire
na akimakio ni andu a wabici yake iria mahetwo wira, aria mahetwo wira hamwe nake. Tondu ndakirite ageciria ni aguthugundirwo uru. Muthamaki ona ageria kumuthaithanirira, ona ageria kumutetera nginya riwa rigithwa, ndahotire kumuhonokia tondu watho ni wari mwandike na watho ni wahitukitio. Ona ageria kwariria andu a county, ona ageria kwariria andu a mashinani, akorire huko kwa ground mambo ni tofauti. Kama watho imepitishwa. Okoro watho ni uhitukirio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai ũyũ wohonokio witũ nĩwe twetereire tuone agĩka ũndũ ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra mĩtũũrĩre-inĩ itũ. Andũ arĩa makũgĩtagĩra hinya ti andũ angĩ, nĩ andũ arĩa mũciranĩirwo nao, nĩ andũ arĩa mwĩtanĩtio nao, na nĩ andũ arĩa makũĩ mũno. Githĩ tiguo kiugo gĩatwĩra? Ũhoro ũcio no warĩtio nĩ Mathayo 10, no warĩtio nĩ Luka. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ, mũriũ nĩ amenagĩrĩria ithe. Mũriũ ndakĩmenagĩrĩria ithe tondũ nĩ mũndũrũme take. Nake mũirĩtu akarema nyina. Onake mũtumia wa mũriũ akarema nyaciarawe. Na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Onake mũtumia wa mũriũ akarema nyaciarawe. Ti itherũ andũ arĩa megũtuĩka thũ cia mũndũ no andũ a nyũmba yake kĩũmbe. Andũ arĩa mangĩtuĩka gũkwenjera irima rĩrĩa iriku mũno nĩ andũ a nyũmba yaku. Na mũndũ wa nyũmba yaku no nĩ mũndũ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ithuĩ gũtiramakania ũrĩa andũ a nyũmba citũ mabangĩte, ũrĩa andũ arĩa twandĩkĩtwo nao mawĩra mabangĩte, ũrĩa andũ arĩa mathurĩtwo nginya nĩ mũthamaki mabangĩte. Ithuĩ tũrĩetagĩrĩra Ngai wohonokio witũ, na tũkũrũgama, na tũgwĩtĩkia, na tũgũtwarana na Ngai ũyũ tacenjagia no tagarũrũkaga. Atĩ inyuĩ thũ ciakwa tigai kũngenerera. Thũ cia Danieli nĩ ciarahũka na nĩ ciambĩrĩria kuona nĩ ihotanĩte mũno. Nĩ ciambĩrĩria kuona nĩ ciohĩga mũno, na andũ aya reke ngwĩre nĩ mageretie gũcora. Nĩ mũcoro atĩ ona korwo Danieli nĩ akuire, nĩ watho wahĩtũkĩtio, angĩoragirwo nĩ watho. Mwathani arogocwo. Ta wĩcirie ũhoro wa andũ aya mahetwo wĩra wabici ĩmwe, mwaheo wĩra wabici ĩmwe na mũndũ ũcio mũtiũwaine, mwamenyanĩra kũu wabici, muonana mwĩna magego 32, muonana mũrĩ ahiku, mũciarĩte, mũrigithathĩte, muonana nake kũu. No mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria gũturwo nĩwe. Kwanja rohĩtia ũgũre tũblaũci twĩrĩ atarĩ aragũra na mũcara nĩ ũmwe mũraheo. Ũrohĩtia ũgũre kĩratũ kĩa rangi na gĩa kũhura na maĩ atarĩ aragũra na kamũcara nĩ kamwe. Ũiru wambagĩrĩria kũu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Andũ aya mambĩrĩirie kũigua ũiru wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, tondũ mũthamaki Dario nĩ amwendete na nĩ athurĩtwo gatagatĩ-inĩ ka andũ atatũ arĩa gũtwaragĩrwo riboti. Na maandĩko makoiga atĩ nĩ mamũĩ wega, nĩ mamũmenyaga wega, ndarĩ wa mũhĩrĩga wao. Arĩ wa andũ arĩa mahithũrĩtio kũrĩa Juda, matigari ma andũ arĩa mahithũrĩtio kũrĩa Juda, na mahithũrĩtio nĩ mũthamaki wetagwo Nebukadinezaru. Ũguo nekaga hana foreigner. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona twagwa marima marĩa tũkũgwa, ona marima marĩa tũikĩtio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ andũ a nyũmba citũ, nĩ andũ arĩa tũreciria ta arĩa mangĩtũteithia,
Jehova Ngai kigongona kiama thu citu itikae gutukenerera thu cia ruriri itikae gutukenerera tondu na twaikio irima-ini miruthi ndituria ona twaikio irima-ini ria miruthi ino ndituria muthamaki no aremwo ni gututetera andu itura no maremwo ni gutwaririria macibu no maremwo ni kwaria andu aria maturigicĩire no maremwo ni kwaria no Ngai witu ndakirite na ndaremetwo ni kwaria mwathani arogocwo coka nanie na hau Danieli 6 kamũra-inĩ ga 16 nigetha tuthie na mbere maandĩko makoiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩetha andũ ake nao makirehe Danieli makimũikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi na rĩrĩ mũthamaki akĩra Danieli atĩrĩ Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe rĩ ndarĩ hingo ategũkũhonokia Danieli Ngai waku ũrĩa ũhoyaga ũhingũrĩte ndirica ũrorete mwena wa Jerusalemu no ũtungatagĩra hingo ciothe na ngoro ĩmwe na meciria mamwe mũthamaki akĩdeclare akiuga ndarĩ hingo ategũkũhonokia mwathani arogocwo ndarĩ hingo ategũkũhonokia Ngai ũyũ ndarĩ hingo atekũhonokia bũrũri ũyũ wa Kenya Ngai ũyũ ndarĩ hingo ategũtũhonokia tũrĩ rũrĩrĩ rũrũ rwa Mũdanieli mwathani arogocwo andũ aya 120 nĩngũkirĩte ngeciria ũhoro wao mũthenya ndona nĩ ũhinga 120 nĩ andũ hinga na andũ hinga 120 marũgamĩte mbere ya mũthamaki nĩ kĩndũ ũgwati mũno na angĩ me hau no hinga tondũ marenda gĩa kũrĩa na kũnyua angĩ marenda gũtuĩke nĩ wanene angĩ marenda gũtuĩke nĩ wathamaki na angĩ marenda gũtuĩke nĩo mekũiguĩka andũ hinga 120 nĩ andũ aingĩ na magĩũkĩrĩra mũndũ ũmwe maguta ma Ngai magĩũkĩrĩra mũndũ ũmwe mũthamaki akĩrigwo nĩ ũrĩa egwĩka no nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli Ngai ũyũ tarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka Ngai ũyũ ũikaragĩra gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩtĩ gĩa ũtheru Ngai ũyũ twendete tondũ ndarĩ atorio nĩ ũhinga wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame no hinga nĩguo wagĩtĩire Jesũ hinya na akĩaria na Farisai akĩmahe ũhoro wa ũhinga inyuĩ Farisai hinga ici kaĩ mũrĩ na haro-ĩ o inyuĩ mũkeraga rumuru na mũkameria ngamĩra mũthambagia gĩkombe na thani na igũrũ nigetha kĩoneke nĩ gĩtheru no thĩiniĩ kĩiyũrĩte rũkũngũ na gĩko mũgemagia mbĩrĩra cianyu na mũnyũ na mũgacithekaria mũno no thĩiniĩ nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri ciyũrĩte kuo Ayubu akĩaria akiuga mwĩrĩ ũyũ wakwa ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri ũguo na tondũ ũrona andũ magĩtĩa na andũ makĩgeria kũnyarira nginya bũrũri wa Ngai na kũnyarira andũ a Ngai na gũthĩnia andũ a Ngai nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri hatirĩ kĩndũ kĩngĩ Ayubu akiuga mwĩrĩ ũyũ wakwa ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri mwathani arogocwo mũno ũguo naona mũndũ e mũraihu ũkamenya nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri ona wona mũndũ e mũtungu ũkamenya gĩkĩ nĩ gĩkũmba gĩa tĩri gĩtungu nĩ kĩgĩkĩa wona mũndũ e mũceke ta Bishop John Githiri ũkamenya gaka nĩ gakũmba ga tĩri kanini kaiyũrĩtwo nĩ igunyũ theri na ngũmba cia tĩri mwathani arogocwo ona wona mũndũ agĩgwĩtĩra na agĩtĩra arĩa angĩ ona agĩtĩra nginya thĩ ĩno ya Ngai nĩ tondũ atewe nĩwe super power ũkamenyaga ici nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri ici nĩ igunyũ theri na igunyũ nĩ njĩtĩire kengwĩre igunyũ nĩ njĩtĩire na ngũmba cia tĩri nĩguo Ayubu oigire ti mwĩrĩ ũyũ wakwa ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri mwathani arogocwo
Ngai witũ arotũteithia mũno na arotũririkana mũno na tũhotanĩre mũno nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũtugi wake. Nĩ tondũ mũthamaki ona ageria gũthaitĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ kwaremire. No nĩ kũrĩ kiugo araria kĩroima kanua-inĩ gake, no gĩtirateithia thaa ici. No nĩ kĩega tondũ nĩ gĩa kũũmĩrĩria Danieli. Atĩ Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe rĩ, ndarĩ hingo ategũkũhonokia. Ngai witũ ũrĩa twaragia ũhoro wake mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ kũrĩ ũndũ egwĩka na nĩ kũrĩ mbara ekũrũa na ahotane tondũ nĩ Ngai. Nĩ egũkũhonokia na nĩ ekũhonokia na nĩ ekũhonokia rũrĩrĩ. Na nĩ ekũhonokia andũ arĩa marĩ aitũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Mwĩ kũu nĩ mũkũhonokio nĩ Ngai ũyũ. Ũyũ mũteng'eraga ithaa rĩgĩkinya rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, mũikare thĩ nĩgetha mũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Ũcio nĩ ũtungata ũtekũgũtara na ũtegũcererwo. Ngai ũcio ũtungatagĩra na ngoro theru na meciria matheru, na Ngai ũcio wendaga kũigua ũhoro wake na ũmũtaũkwo wega na ũmũmenye. Ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, Ngai ũcio nĩ egũkũhonokia. Na ihoya rĩrĩa ũkũhoya Ngai ũyũ nĩ egũkũigua. Na watuĩka wa gũthaithanĩrĩra bũrũri, Ngai ũyũ nĩ ekũigua makaya na mathaithana maku. Ũgĩthaithanĩrĩra rũrĩrĩ rwaku no ũgĩthaithanĩrĩra bũrũri waku, tondũ nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra bũrũri. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũthamaki nĩ gwathana athanire, andũ ake magĩthiĩ magĩtwara mũndũ ũgwĩtwo Danieli harĩa arĩ. Nĩ akĩgeria kũmũthaitĩra gũkĩrema. Take tũcoke na thutha hanini mũno kamũra-inĩ ka 15. Nao andũ acio magĩcoka makĩũngana rĩngĩ he mũthamaki mena ngũĩ nene, na makĩra mũthamaki atĩrĩ, nĩ wega ũririkane. Nĩ mambĩrĩria kũmũririkania, na andũ aya tondũ nĩ ũgĩ na nĩ anene a mawatho na nĩ andũ mathomeire watho, mahana anene a mawatho, Farisai na andĩki marũa, atĩ nĩ wega ũririkane we mũthamaki witũ. Makĩũngana he mũthamaki na ngũĩ nene, mena ngũĩ nene, na makĩra mũthamaki atĩrĩ, nĩ wega ũririkane atĩ ũhoro-inĩ wa mawatho ma Amedia na Perisia hatirĩ mũhingo ona kana watho ũrĩa ũtuĩtwo nĩ mũthamaki ũngĩhota gũcoka kũgarũrĩrwo. Na nĩ mamenyaga watho no nginya ũhingio, na nĩ mamenyaga haha nĩ mekũnyitũkĩria Danieli. Na nĩho tũrathomire na haha thutha thĩinĩ wa kamũra-inĩ wa 5, reke tũcoke ho nĩgetha ũnyite Danieli 3:5. Nao andũ acio magĩgĩcoka makiuga atĩrĩ, maũndũ ma gũcuka Danieli ũyũ namo tũtingĩmona na njĩra ĩngĩ tiga o tũmonire ũhoro-inĩ wa kĩrĩra kĩa Ngai wake. Na nĩ magithĩ nduona nĩ mona, githĩ nduona nĩ mamũnyitũkia. Na nyitũkĩrio kĩrĩra-inĩ kĩrĩkũ? Gĩa kũhoya hingũrĩte Jerusalem, Jerusalemu, na kwanja akahoya mũthenya ũmwe gatatũ, na ndarĩ handũ agwetaga mũthamaki Dario, agwetaga Ngai wa igũrũ, Ngai wa ũthingu, Ngai wa ũtheru, Ngai mwĩhokeku. Dario ndarĩ handũ okagĩra. Ũguo nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mokĩte makanitha-inĩ gũthikĩrĩria ũrĩa tũrahoya. Ũguo nĩ kũrĩ andũ na makoragwo marũgamĩte ndirica-inĩ waku gũthikĩrĩria ũrĩa maroiga, ũrĩa ũroiga. Mwathani arogocwo mũno, tondũ andũ aya magĩtwarĩra mũthamaki riboti rĩ, na matiagĩkoragwo fellowship-inĩ ĩrĩa Danieli akoragwo thĩinĩ wayo rĩ, tondũ Danieli agĩkoragwo wiki rĩ, tondũ maandĩko githĩ matiratwĩrire ainũkire gwake mũciĩ, ona ũrĩa gwaikara, na ũrĩa watho wahĩtũkio, na ũrĩa matua maikara, akĩinũka atĩ gwake mũciĩ, na ndatigithĩirie na ndacenjirie gwĩka ũrĩa atũraga ekĩte. Ũguo mũndũ ici na nĩ thuri nene, ũgeciragia mũndũ okire kanitha no okire gũthikĩrĩria ũrĩa mũroiga nĩgetha atware njuku. Mwathani arogocwo mũno. Okire gũthikĩrĩria ũrĩa pastor aroiga, na ũrĩa bishop aroiga, na ũrĩa reverend aroiga,
nigetha akinyie riboti na mitware ina inegene inene muno. Waga kugweta muthamaki Dario, ithuri icio igathie ikoiga muthamaki witu Dario, ndugeciria ati Danieli ni wa mwena waku. Ti wa mwena waku na hanini Danieli. Tondu na twahitukia andu makorwo magikuhoya, ai Danieli ndarakugweta handu. Ithu na ndeto icio ni ciekagirwo cumbi. Ithu na tutireciiragia Danieli ni muturiku uguo. Tutirakuoya uguo Danieli. Riboti no nginya ikinyie uguo. Na no nginya yongererwo hau ti handike ni kuga njugaga ringi tugeciria. Muthamaki. Ithu tutireciiragia Daudi mundu gwitwo Danieli ni akunyararite uguo. Tureciragia ni mundu waku wa ngoro. Turakurire ndari handu arakugwetwo na ndari handu arakuririkana. Turakurire Danieli akihoyaniriire muno muthamaki witu muthamaki Dario. Kwaja twacoka twaririkana ithui Amidia na Perisia ni kuri na watho tuhitukitie. Watutie muthamaki. Andu acio marutaga wira mbere ya muthamaki nginya hakuhi marirage. Na hindu ni kwenda marenda guthengia kiria marona mbere yao. Ni kwenda marenda kunuha kirira kia Ngai mutura muoyo. Ni kwenda marenda guthengia uthingu hakuhi na muthamaki, utorania hakuhi na muthamaki Dario. Muthamaki ithui ona tutireci ndutige ona tutiroi kai Danieli manoe kioguma na hindi ni maramuthitanga. Uguo naona tariu ngituiria andu aingi aria tareke ngumburire thirie no ngwire gatagati-ini ka andu aingi aria makuaga na njira ya ma sacrifice ma daimono. Ungenda kumenya uria sacrifice ite muthuri waku kana mutumia waku kana mwana waku akinyaga mbere na shopping ya 10,000. Most of them kai ni Bishop Githiri waku abo kai mwathani nago kana shopping yago kuhinga maitho kaingĩ na kaingĩ nĩ makinyaga mbere na nĩo mahũraga thimũ marĩa mbere. Na ndĩrakwĩrire kwĩ hĩndĩ twaigĩirwo setup harĩ ũguo Jackson-inĩ ya Kericho na Eldoret, na nĩ twatigire twahoera handũ hau mũno, na tutanakinya hau Ngai nĩ akoretwo ministera na ngĩũria Reverend Lecho itarĩ ingĩkua tarĩ ũngĩka atĩa. Akĩnjũria wanjũria ũguo nĩkĩ? Tondũ mĩtego ya ngoma ĩkoragwo ĩ bara-inĩ kũndũ guothe, na Saitani nĩ akoragwo ateng'eranĩtie na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, na ngĩmwĩra gĩkuũ tũtitigaga mũciĩ, gĩkuũ tũthiaga tũkuĩte, no tũtigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngĩrĩkia kĩu rĩ, ũrĩa tuonete no Ngai ũĩ. Within ndagĩka ithatũ thimũ nĩ yahũrĩtwo, na kũrĩa yahũragwo tondũ kwarĩ ũtukũ, ũraigua andũ mara celebrate, andũ maraina, na nĩ nyĩmbo taranyita, ũraigua matũ cia ngoma. Ngai arotũteithia mũno. Mũhana atĩa? Kai muonire accident? Saitani rĩu nĩ ahĩngĩcaga. Mwana wa igũta kĩra loudspeaker ũigue kuma icio nĩ macio rĩu nĩ ma agent ma daimono. Tondũ Saitani kĩrĩa ekaga nĩ setup ya kũnina na kũhukia wĩra wa Ngai. Na nĩkĩ andũ aya ũrona marathi kwĩ mũthamaki Dario, ndĩrenda ũmone makĩrĩra. Ona we ũrakĩririkana rĩrĩa wahũragwo nĩ kũrĩa cukari Teresa Mũcumene mamu wanyu rĩ, na nĩ wekaga nĩ kwandĩka metagwo crocodile tears, Ngai tũiguĩre tha. Rĩrĩa wahũragwo nĩ kũrĩa cukari nĩ mamu wanyu rĩ, niĩ nĩ ngoreire gacukari keho karĩ ka mũcibe getagwo kagwandiro, ndiũĩ gekĩragwo ũguo nĩkĩ, na rĩu twagatũraga na haha ũguo ũgagĩthiĩ ũgucĩtie, na twarĩ maheni maroneka tondũ rĩ tũigaga nĩ mũndũ wa nduka watũnengerwo ũguo
ati ucio mundu wa nduka tune muciari agakorora ona kainia mutu akaruri mundu wa nduka biu no atore cukari na haha na ne haroneka hena mata maigo wekaga atiriri ona ngainio itini ma ngainio itini ni cukari cio ndagukora o na hindi cukari wi guku no kehita ni jui wana ehita ugu matini ona ngainio na ni kuri te mwanare ni ciiguaga atiriri ati ngihita na Biblia ri no cone guku ni ku hindi twahenagio muno ati ngocone guku miena-ini guku gutune ri guku gurona rangi umutune ri ati cone uguo hari ndwango ma rehe Bible jone tini ndite cukari ona tini nderereire irio cia baba kana cia mama ona tini nderereire irio cia mwana witu Ngai toro tuteithie muno koguo thegithi to tugerete tamaka uhingo cio ri wina mundu mugima urenda gukunina ithuĩ twekaga ũguo twĩ ciana nĩ kwaga ũgĩ na kwaga ũmenyo no baba witũ arĩ mũru tondũ ndũngĩarire gacukari ũguo ũmwĩre nĩ mũndũ wa nduka egũgũcokia hau ha nduka mũndũ wa nduka nake agakũria niĩ rĩu nĩ ũgakĩrĩa rũciũ ndũngĩkarĩa rũciũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na aciari arĩa matathaithaga ciana nĩ mwĩkaga wega mũno muciari wothe ũtatũrĩkagia mwana nĩ mwĩkaga wega Ngai amũrathime na aciari othe matambararagia ciana ciao Ngai amũrathime tondũ kũrĩ aciari mambararagia ciana ciao mũno makariganĩrwo nginya nĩ kwambararia Ngai ona kwa gũkorwo aciari aku nĩo makũgerithagĩria ruo-inĩ rũrĩa ũgeragĩra tondũ atumia matiaragia gĩcagi we Tirisa wakwa rĩ aikaraga na gũkũ rũraya rũrũ rwa ndege tũiga rũraya rwa ndege ũgagĩcokera mwanake wakwa rĩ nake ndakĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ niĩ ndĩikaragĩrwo haha no kwĩrĩra ndĩrĩagĩra ciana ciakwa cindoraga kũndora cokeria Ngai ngatho hoyagĩra ciana icio wĩ mũciari Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na kĩrĩa gĩothe kĩgiragia Ngai agocwo rĩ Ngai nĩ gũkĩrumaga na nĩ gũthengia gĩthengagia angĩkorwo mwana ũyũ waku nĩwe ũgũtũma Ngai age kũgocwo kanua-inĩ gaku rĩ ũngĩkĩmũgereria maruo-inĩ no mũgererie mathĩna-inĩ ona ũngĩgĩtũma thikũ akue nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarare kotonaga nĩ kũrĩ andũ mambararagia thuri ao ta Ngai na makambararia atumia ao ta Ngai ndũngĩaria nĩ my husband nĩ my wife ndũngĩaria kũu ndũngiuga we ambararagia kainamĩrĩrwo ta Ngai na percentage ĩrĩa nene rĩrĩa twageragia gwĩka research ya ciana iria ikuĩte ciũragĩtwo nĩ aciari nĩ tondũ wa kwambarario ikarũgama ithenya-inĩ rĩa Ngai na mbere nene ya thuri makuĩte premature death na atumia makuĩte premature death nĩ kwambarario makarũgama ithenya-inĩ rĩa Ngai Ngai arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra andũ a mahoya-inĩ ma Hwai-ini tũrute ciana mĩtugo mĩega tũthomithie ciana na tũtigaciambararie ta Ngai tũtikambararia aciari aitũ ta Ngai tũtikae kwambararia thuri aitũ na atumia aitũ ta Ngai twambararie Ngai we wiki to nĩ mwĩhokeku tũtikae kũmahũrithia kana kũmagereria ruo-inĩ andũ aya marũgamĩte mbere ya mũthamaki Dario ndamenyaga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndona Sara wanja akiuga athekete mũno akiuga nĩ niĩ ũcio we nĩwe ũkĩũĩ kĩrĩa wambararagia na nĩ wega tondũ twaragia ma na mwaragia ma takiuka no iganĩrio ũcio kwambararia kana nĩ hĩndĩ wa gĩkinya tareke tũcoke mũgambo-inĩ wa mũthamaki
Danieli Ngai uria witikitie ri na Ngai uria tuirio tungatagira ri ucio ni mugambo wa muthamaki rira turikire ri mugambo-ini wa muthamaki na Ngai uria tuirio tungatagira ri ndari hingo ategukuhonokia no muthamaki ona akiuga guo niwe wina hinya na niwe usainite marua maya mothe na niwe waneana Danieli athia kohwo kana ikiri maina ria miruthi nimigambo ile tukoragwo nayo ohinga ndukamake tayuria tareke joka na thutha hanini riria mundu akwithia muthuri kana akwithia mutumia maheni maria makoragwo mathiko-ini nituriukaga gukurora nitugukurumbuia muno nituguthomithia ciana icio andu moima hau we urohurira mundu thimu kwanja kaugwe kwa gutirari nyumba ya ihiga ni nyumba ya ndoro andu ngiona mundu kugikokora ka nyumba ka bau atari gathiminde na ni wakwithia muthuri kana mutumia ngiona mundu kuria gucokagwo na thutha ni kundu kurari na gakari ka matatu gakari ga taxi ni kurari na kaproti karaingiragia mbeca ku athuri ringi kana atumia ni macokaga guthi kuhe mundu pole tondu kwina irio cia kuria mutuge amen akire maundu maria tugereire thiini wamo Bwana asifiwe na akire maundu maria tuonaga no gutari kanyamu wi muthini ndigu etagwo muthini wa kangoya niki ndikani kangoya kana kongoyo ndie wi muthini we ndungĩona ũrĩa ũkwĩrwo hau Jehova nĩ ariũkaga gũkũrora ithuĩ tũtithiaga gũkũrora andũ kũndũ gũtarĩ kĩndũ tũngĩrĩa kana tũngĩnyua hau nĩho athĩni maragĩrio ciugo ici tondũ andũ acio matingĩcoka no igua handũ itonga ciga nĩ tũkũmenya nĩ atĩa ũkamenya kũu gwĩ kĩndũ kĩngĩoywo kuo kũu kwĩna kanyũmba ka mabati karaingĩria ngiri mweri kau moigaga tukumenya ni atia magithekaga ndukaigue wina thina indo icio twatigirwo tukuria nawe no kundu nginya gutana rugo sai muthiko mari kani thina kau kiugo kia Ngai kihuthagirwo kuma rucini nginya hwai-ini Jehova ni ariukaga gukurora na Jehova niwe umenyagira thuria ndigwa na atumia ndigwa Rege nekio kiugo ta kiu kiaririo ni mundu gwitwo muthamaki Dario ciugo iria twaragia na iria twanaririo Mwathani arogocwo ari ni mubi Sabino araiga ndi muira wa uhoro ucio ndakwirwo no nie njui uria njui Ngai witu ni mwihoke kweri ni mubi na ndwakwiriirwo nigetha uture kaburi-ini ume kaburi-ini kau utoke kwa makaburi wirathimirwo ni Ngai ona ni ngwiraga ni kuri my uncle waigatire mutumia wa my cousin my little brother ya my mom na muigati turi hau no ndari thabari Ngai agitigwa rio Ngai ona makenire muno ni gukorwo ndiari mathiko maci twana ingiaririe na njurie ciuria Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ciugo ici irario ni muthamaki ciugo ici irario ni muthamaki Dario ni ciariria mundu arorete guthira ni ciariria mundu ehatikaini no imumiririe na no ciage kumumiriria ni cio ciaragio ni andu matigwo ndacirigithania na hindi ya mathiko tondu Danieli athi guthi kwa irima-ini ria miruthi ario ni miruthi akuathire Bwana asifiwe Ngai witu ni mwihokeku no isakiwo yaroiga oi mai mami akua ndari munini no kai nginya randirodi augire tuthame nitutwite nyumba yake mosari haiya haiya kwi maundu maritu
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũkanamake na ndũkanaigue wĩna ruo. Take tũthiĩ kamũra-inĩ ga 17. Narĩo ihiga rĩgĩkĩrehwo rĩkĩigwo mũromo-inĩ wa irima rĩu, nake mũthamaki akĩrĩhinga nĩ ũndũ wa kũrĩcinĩrĩra rũũri rwake we mwene, ona rwa athani a bũrũri wake. Ũguo noguo gwekirwo nĩgetha ũhoro ona ũrĩkũ ũkoniĩ Danieli ndũkagarũrwo. Ĩkai mũndũ atuaga matua nĩkĩ? Mũndũ atuaga matua nĩkĩ? Rĩrĩa gwatuĩka mũndũ nĩ atua matua rĩ, kaĩ atuaga matua nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Atĩ narĩo ihiga rĩgĩkĩrehwo rĩkĩigwo mũromo-inĩ wa irima rĩu, nake mũthamaki akĩrĩhinga na ũndũ wa kũrĩcinĩrĩra rũũri rwake we mwene. Angĩoigire ndegwĩkĩra rũũri rũu rĩ, ithe nduonire Pilato agĩikia moko akiuga niĩ rĩ, mũndũ ũyũ ndirona ũndũ ekĩte. Haiya, tondũ nĩ oimĩrĩirwo na kĩroto kũgerera harĩ mũtumia wake. Akiuga na niĩ mũndũ ũyũ ndikũmũgerithia ngero thakame yake ndĩkae kũnjokerera. Kĩrĩndĩ gĩkiuga reke tũcokerere ithuĩ o hamwe na ciana citũ. Kĩrehei maĩ ndĩthambe moko. Mũisiraeli angĩthambire moko ũndũ mũũru woka, ũndũ ũcio nĩ wamumaga, tondũ ũguo nĩguo metĩkĩtie. Agĩthamba moko mbere yao akiuga thakame mũcokerere, nĩ ikĩmũcokerere niĩ ndĩ mũthamaki ndigũtua cira. Mũthamaki ndari aregire kũrũgama ta Pilato nĩkĩ? Ona okorwo kũrĩ mahĩtia Pilato agĩkire, githĩ nduona haha nĩ thakame nĩ oiga niĩ ndigũitithia mũndũ ũyũ thakame. No menye he handũ arindikanĩtio nĩ Jesu Kristo ũthamaki ũcio thĩinĩ waguo ahereirwo igũrũ. Ũguo nĩ komiti ya matu-inĩ yaikarĩte na Jesu arĩho na makĩona nĩ wega Pilato akorwo mũthamaki. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki Dario rĩ, wĩtĩkio nake arĩ na ũhinga rĩ, tondũ arĩ wa mũhĩrĩga ũyũ wa Media na Perisia rĩ, ndarĩ mũjuda rĩ. Ũguo no nginya angĩatuire cira kũringana na ũrĩa rũrĩrĩ rwao rũroiga na ũrĩa rũrĩrĩ rwao rũrenda. Ihiga rĩkĩgaragario nake kwanja maandĩko maroiga angĩcinĩrĩra rũũri rwake we mwene. Ũguo nake nĩ arigagwo nĩ ũrĩa angĩthengia mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Atĩ ũguo naguo gwekirwo nĩgetha ũhoro ona ũrĩkũ ũkoniĩ Danieli ndũkagarũrwo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18, nake mũthamaki agĩcoka gwake mũciĩ o nyũmba ĩyo yake ya ũnene, nake akĩrara ehingĩte kũrĩa irio na ndaigana kũreherwo inanda iria ahũthĩire kũinĩrwo nacio, na ũtukũ ũcio wothe akĩrara orĩtwo nĩ toro. Nĩ aratangĩka tu nĩ tondũ wa Danieli. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngwĩciria no tũthiĩte wega andũ a Ngai. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũigue gwakĩa ũrĩa mũthamaki ekire. Oh,
gaciga kari na mwaki na konde gacinaga thĩ yothe gathira gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana mũndũ ũrĩa ũhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19, na rĩrĩ kwaroka gũkĩa mũthamaki agĩũkĩra tene agĩthiĩ ahiũhĩte erekeire irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi. Ndanakoma nĩ atangĩka tondũ nĩ arĩ na bata mũno mũno na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Nake akuhĩrĩria irima-inĩ rĩu Danieli arĩ akĩanĩrĩra na mũcakayo, nake mũthamaki akĩarĩria Danieli akĩmwĩra atĩrĩ, Danieli we ndungata ya Ngai ũrĩa wĩ muoyo, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe nĩ ahotete gũkũhonokia harĩ mĩrũthi hihi? Mwathani arogocwo mũno. Ngai ũyũ no aremwo nĩ kũhonokia Danieli harĩ mĩrũthi? Ruo rũrĩa rwarĩ na mũthamaki Dario nĩ tondũ nĩ arĩ na wendo mũnene mũno wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli. No watho ũgĩgathondekwo, ndamenyete nĩ watho wa wara na watho wa ũhinga. Ndamenyete gatiba ĩno ĩkĩhĩtũkio, ona ndamenyete akĩrwo ahoywo nĩ tahingĩtwo maitho na mbarario. Ndagĩrĩire kwambarario na ndagĩrĩire na kũhoywo ona kũhoywo tondũ tiwe Ngai, we nĩ mũthamaki. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũinamĩrĩrwo mũno na nĩ kũrĩ andũ mendaga kũgocwo mũno, na ũngĩaga kũmũgweta we nĩ ũgwati mũnene mũno. Ũguo mũthuri ũyũ akĩrara agĩcakaĩka, akĩrara na ruo rwa ngoro, akĩrara na thĩna, na akĩroka rũcinĩ tene agĩthiĩ kũrĩ Danieli na mũcakaĩko mũnene mũno. Githĩ tiguo kiugo kĩroiga? Na mũcakayo mũnene mũno, akĩanĩrĩra na mũcakayo akuhĩrĩria irima-inĩ rĩu Danieli arĩ. Akĩarĩria Danieli akĩmwĩra atĩrĩ, Danieli ndungata ya Ngai nĩ wona nĩ etĩkĩtie, ũrĩa wĩ muoyo, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe nĩ ahotete gũkũhonokia harĩ mĩrũthi hihi? Bwana asifiwe. Mũthamaki Dario arĩ na ruo, no andũ arĩa mamũrigicĩirie nĩo makoragwo me thĩna. Ngai ndiũĩ kana nĩ ũĩ andũ arĩa makuhagĩrĩria mũthamaki nĩo mathũkagia maũndũ mothe. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ andũ arĩa matuagwo nyũmba ya mũthamaki thĩiniĩ aingĩ ao ti ahoi Ngai. No aingĩ matikoragwo me kũu manyitĩrĩre mũthamaki na mamũhe advice iria ciagĩrĩire. Makoragwo me kũu
makigeria gutigithukania muthamaki na andu aria mamuthurite kana andu aria atungatagira. Ni andu oru na ni waya andu a 120 gutiri riboti matwaraga njega ya kirindi. Gutiri riboti ineanagwo ya kunjega. Ona tari magirwo maheane uhoro wa ni mundiritu na rire timu na ari angi mari mabũrũri ma nanja na meregetagia mangiheana ũrigwo kai makuonaga. Andu acio kwanja moka ri ni meteaga muno. Andu acio mahana, andu acio maika muthamaki. Ukaigua ambassador ni amunyu tondu ni arakarire ugutiri ndu mekaga. Ambassador akawithirwo kuma bũrũri wanyu agacokio wira na akabutwo tondu riboti rirakinyira muthamaki. Kwanja ambassador ucio wamaheire ri athirie kigaruruka akihana ta thungu. Riboti ikaheanwo njuru ni andu a 120 nginya muthamaki agatukoyana. Uguo nake akaramu ainami uguo andike marua makubutana ringi ni maundu maria iguite na ni maundu mayangi 75% kana 99.99.9/9 makome maheni. Mwathani arogocwo muno. Taiko hindi andu moigaga we muthamaki moire ndakoragwo muru no aria mamurigiceirie ri ni woru. Twende gwakoragwo na kamusemo no ndiĩ kana niguo twende ndia kĩohigĩrĩirio ria riu at least ni ndirakũrana B na C. Ni njũĩ B uria yandikagwo na C ni njũĩ uria yandikagwo. Na kũngĩkinyanĩra andu aria makuhagĩrĩria nyũmba ya muthamaki ni mamuhĩngĩcaga ni makorio. Kũngĩkinyanĩra andu aria makuhagĩrĩria muthamaki ni mendagia rũrĩrĩ ni mekũrĩha. Kũngĩkinyanĩra andu aria makuhagĩrĩria muthamaki matimuheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma thĩna wĩ kũrĩo. To ta rĩu Danieli ekĩte atĩa gatagatĩ-inĩ ka andũ 120 ni atĩa Danieli ekĩte? Ni ũru ũrĩkũ wĩ ũrona Danieli ekĩte? Ni ũrona muthamaki arĩ ona ngoro ya muthamaki ya Danieli, ni ũrona muthamaki arĩ ona ngoro yake, ona ni arageria kumwarĩrĩria, ona ni arageria kumwĩra ciugo no ni ciugo cia hindi ya ndagĩka ya mũico ta iria twaragĩrio hindi ya mathiko nĩguo ndakwĩra nigetha understand ciugo ici cia muthamaki. No arĩ ona ngoro ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli ihinda-inĩ rĩrĩ ena ngoro ya muthamaki, ena ngoro ya Danieli. Ngai witũ arotũteithia muno ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra muno. Nĩ tũrĩhoka andũ na nĩkĩo ndakwĩrwo na wĩ mũciari ndũkehoke mwana waku, wĩ mwana ndũkehoke mamu wanyu, wĩhoke Ngai. Nĩ tũrĩhoka andũ atĩ nĩo tũtũmire mathiĩ mbunge magatwarĩrĩrie mathiĩ kwarĩrĩria nda ici ciao tondũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Gutiri Jesu mangĩtetera nĩ nda ciao mekĩrĩire tarĩ Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ arotũteithia na tũiguĩrĩre tha. Mijadala ĩrĩa ĩtwaragwo nĩ ĩrĩa ĩhĩtũkaga raithi nĩ ya mĩcara, no ya gũteithia mũndũ wa thĩ na gũkũ rungu ũcio nĩ ũikarangagĩrwo thĩ. Ngai witũ arotũteithia tondũ andũ arĩa tũtũmĩte kũrĩa matwarĩrĩrie na tũkamehoka na ithuĩ twacokire mĩciĩ tũgĩthiĩ tũgĩikara thĩ tũkĩriganĩrwo tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmehoka, twagĩrĩirwo nĩ kwĩhoka Ngai, twagĩrĩirwo nĩ kũmahoera, twagĩrĩirwo nĩ kũmathaithanĩrĩra, twagĩrĩirwo nĩ kũhoera bũrũri witũ, twagĩrĩirwo nĩ gũthaithanĩrĩra mũthamaki witũ, twagĩrĩirwo nĩ gũthaithanĩrĩra andũ arĩa marĩ itĩ-inĩ, kũmahoera na kũmanengerana harĩ Ngai. Nĩ ithuĩ twehokire ciana, twehokire athuri aitũ, twehokire baba witũ arĩa twatũmire tukiuga kama wako huko mambo yote itakuwa sawa.
na tukambagiriria kugana uria tuganaga ciana citu ai ngania gitu akiriwe wikuria akiriwe ugaga my cousin ai egete kinene muno thirikari-ini uringa my cousin ni my brother githĩ tũguoganaga ciana ciaku ũkagererio ruo-inĩ tondũ nĩ ũtigire kũgana Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũtigire kũgathĩrĩria Ngai. Wambĩrĩria kũgathĩrĩria MCA wa kwanyu, senator wa kwanyu, governor wa kwanyu. Akarũgama ithenya-inĩ rĩa Ngai. Akarũgama ithenya-inĩ rĩa Jehova Jireh. Ũkagererio ruo-inĩ, o ũguo ũgeragĩrio ruo nĩ tondũ wa mwana waku gũtũũra ũmwambararagia rĩ, na ũmũtũgagĩria rĩ. Ũguo noguo tũgeragĩrio ruo-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Tareke tũigue Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi ũrĩa gũcokeria mũthamaki. Tũmenye atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake ũhoro ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ gũtũhonokia, ena hinya wa gũtũhonokia, ena hinya wa kũhonokia bũrũri ũyũ, ena hinya wa kũgarũrania maũndũ mothe marĩa mahithe. Nĩ tũkwenda Ngai ũyũ tũkonfamĩre. Mwathani arogocwo. Akorwo nĩ ekũhonokia Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi, gatagatĩ-inĩ ka mĩrũthi andũ ĩrĩa tũrigicĩirie, Ngai ũcio nĩ egũtũhonokia tondũ nĩ Ngai. Jesu akĩra arutwo ake, ndamũtũma gĩthaka kũrĩ njũĩ ndĩani, mũtigakue nginya nguo cia magarũrĩra merĩ, ona kana mondo ya mbeca mũtikae gũkua. Na gũtirĩ njũĩ njũru ta njũĩ mũndũ. Na Jesu akĩaria ũhoro wa njũĩ ndaminaga njũĩ icio cia gĩthaka, tondũ itikĩhunjagĩrio ndũngĩthiĩ kũrũgama harĩa ngĩmu-inĩ National Park-inĩ atĩ wambĩrĩria kũhunjĩria ngarĩ tondũ nĩ watũmirwo kwĩ njũĩ ndĩani. Ona ũngĩtũthekia mũno, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njũĩ nĩ niĩ nawe na mũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ na wa kana. Tondũ Jesu nĩ amenyaga gũtirĩ kĩndũ gĩkagĩtĩra kĩhunjio hinya ta mũndũ, na gũtirĩ kĩndũ gĩkarĩa kĩhunjio ta mũndũ. Warũgamia wĩra wa Ngai ũkaninwo ũgathira. Na nĩkĩo kuona mũrũithe witũ Paũlũ oigire andũ arĩa mamũgĩteire hinya nĩ andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio rũgendo-inĩ, acio nĩo mamũritũhĩirie rũgendo. Ng'endo ciothe athiaga andũ acio. Mwathani arogocwo Bishop, Mwathani arogocwo, na marutaga wĩra mainamĩte. Ndimenyaga mainamaga nĩkĩ, tondũ wohinga to mũndũ angĩhota gũkorwo direct. Mwathani arogocwo, Mwathani Jehova Ngai arowambarario. Mwathani arogocwo. Ngũkĩte tiga nĩ atangĩkuma nĩ atangiumania hau mwĩnake. Ngũkĩte kũmenya ũrĩaga thaa cigana menye rĩrĩa ndĩrĩtwo mwĩnjũke ngwĩkĩrĩre irio food poisoning ngoka thaa cigana. Ngũkĩte nĩguo ngoro ĩroiga no kanua arakwĩra ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngũkĩte ndĩharĩirie ingĩ kũnina na ndaganjĩra ngũkĩte niĩ nĩgetha ũndeithie tondũ na mũndũ ũrathumbũra mũno na nĩ mũtungatĩri. Kwanja ningĩ igua mũndũ akiuga atĩ nĩ athumbũrwo nĩ mũtungatĩri ndĩmũrage etagwo atĩa. Ndagakorwo nĩ niĩ ndirakũgia na nyambarari ihoya we Ngai atungatĩrire arĩa magiaga acirika Mwathani. Ndũkaiya kũhoya kwa njũkĩ cia mũtungatĩri koragwo wĩ chonjo, koragwo wĩ mairo mũno. Tauga rĩu ngĩwahũrire mwakĩnjĩra nĩ mahĩtanĩtie na Bishop wake na akoretwo akinya kuma bũrũri wa Iraq. Ndĩrenda gũkua naĩ na maya mũndũ ihoro hinya. Ndĩrenda gũkua naĩ tondũ ndĩrakinyire na irarĩ tũrahĩtania na Bishop wakwa tũrahĩtania. Nĩngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ ũrĩa ngwĩka nĩgetha rĩu menye ũrĩa ngwĩka Bishop wakwa. Rĩu ngũhe ũũgĩ
uri uthi kungaurania mundu wa Ngai na ringi ni roka kungaurania ni ukire gutwiria ngimwira no uyu taruta maitho gikoma nguhe thiri cio kuninda maguta ma Ngai jeherera soka thutha kwa saitani ate waiga atia ujeherere ucoke thutha kwa saitani kote kuheana thiri nawe ugategerwo hau nake Danieli agicokeria muthamaki thiini wa kamari ga 21 nake Danieli agicokeria muthamaki akiuga atiri we muthamaki witu urotura tene na tene mwathani arogocwo Ngai wakwa ni arandumiira muraika wake arahinga miruthi tunua nayo ndinjikite kaundu tareke tucokera hau kamari ga 21 nake Danieli agicokeria muthamaki akiuga atiri we muthamaki witu urotura tene na tene Ngai wakwa ni arandumiira muraika wake na hau ukururire arahinga miruthi tunua nayo ndinjikite kaundu njikitwo guo ni undu ninyonetwo ndi muthingu maitho-ini make ma Ngai uyu ningi mbere yaku we muthamaki witu ndiri na ihitia ona rimwe njikite muthamaki witu ni ndikuririire ng'uru muthamaki witu ni ndiri ndakuorota Bwana asifiwe muthamaki witu ni ona riria migunda iraiyagwo ni ndieire hindi wahete giti kinene muno ati ndehairwo report ni andu anene acio atatu ni andu acio 120 gatagati-ini ka andu acio 120 wathurite ni ndioimire njiite migunda ya thirikari ndioimire njiite mbeca cia andu aria matigire mawira mao makiaga kurihwo benefit ciao ndioimire ndunyite andu aria manona ma accident makaga kurihwo ni insurance ndioimire njikite uguo muthamaki witu ndiro ya mbeca ciakwa ciaikio account-ini ni ndi Danieli muthamaki witu ndiagire kunengera mwene cio tondu ndengi muno mana saidio ni maruya na thiku ici ni kwagaga ruya ungihokeka tona wandika wiru no mamiwirwaga kaitoro tuteithia muno muthamaki witu ni ndia kuheteirie handu icio ni cigo cia mundu gwitwo Danieli akiruta uira oguo ndagutite na itagerire tucira twamikira ngiruta wira waku ndekaga uguo nigetha ngocithie Ngai wa iguru na ndeithie Ngai uria wanjitire na Ngai ucio nionete ndi muthingu nginya maitho-ini maku nikio ndangeigua thina kundumira muraika na akahinga miruthi tunua he mwathani arogocwo muno Ngai ucio ndaiguite thina kunduirira tondu wothingu uria wi thiini wakwa Ngai ucio ndaiguite thina kuhotanira nginya tunini twa miruthi muthamaki thikiriria ni ndi ndakuhitiria ona ndi ndagucinura ona ndi ndathie kuhateka andu mihaka ati tondu ndi munene na ndi na hinya tondu ndingi mathongithagia mihaka makimuragia ni unyime njoini na cifu wa guku muhaka wakwa gukinya haha ugakimaka we ugakinyiha Danieli ndari akorwo na mitugo iyo ndari akorwo na mitugo ya gucenjia mifuteti tona we andu moraganire ni hari tata witu watuhatekaga uguo na baba ari mundu ungi mukari muno okaga gagatetaga jeri na ni akuire ndagitura hatekaga andu agokaga ikira mikungugu haha baba kamwira jeri witu uronirio kinyi haha tiga gwikira haha rehe haha akamuongera ta fiti 10 na ndare hadafu no ndarathirikana atiriri ati mugunda ucio taito ndine nyumu na he hari akinyite nari wakana kamwe ndangiageire tuingi na makuire othe mathirire othe nyumba ya gutunya na mifuteti ikuaga igathira na ndathi mathiko ndiarutirio na kinagere barere tutikuruta uyu tata niyo turite tugiite
akinyerio haha ningi akenda hau hangi ona honawe kuhateka na ni tondu wa uru wake nginya mathiko make irima ni ria nyihire andu aganu makoragwo na mathina maingi muno nginya kiria hasi ni agite kuria Githunguri tondu mundu mwaganu ni mundu muru ona ndakinyire ni ndagithite mathiko gukionekana na thuti na tai ya black ndakinyagirwo na mundu rira negeretwo mbeca cia has mutungatiri twina kihane tondu ni aranyuire ngimera arari munyotu reke ianywe uguo hasi tijigire deposit na ithanduko tirigire deposit thiko inyanya tondu andu matia participate mathiko ma mundu mwaganu ona hinya duonekanaga Ngai toro tuteithia muno ngimera reke ianywe arari munyotu na ni mamenyaga ndaria kimwe ni ndarikia makigo cio ni arega na ndio ni dirikanaga ndari na kanisa fan ya tua ndimeciragia hihi ati ithanduku ngimera sa ino yakwa ndigukua kiimba Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu meciria maria andu magwiciragia na mibango ĩrĩa andũ makubangagira ũthire no nino biũ no ngoro-inĩ yaku nĩyo Ngai arutagira ũira Mwathani arogocwo Danieli akĩaria irima kũrĩa thĩinĩ rĩa mĩrũthi mũgambo nĩ ũraiguĩka nĩ wa Danieli no matireterera matirenda gwĩtĩkia ati Danieli ucio ni araria aikarire mĩrũthi netiranĩtie nayo metanaga brother mũrũithe witũ tondu mwene mĩrũthi niwe mwene Danieli Mwathani arogocwo mwene mĩrũthi niwe mwene Danieli ati Ngai wakwa ni arandũmĩire mũraika wake arahinga mĩrũthi tũnua nayo ndĩnjĩkĩte kaũndũ njĩkĩtwo ũguo nĩ ũndũ nĩnyonetwo ndĩ mũthingu maitho-inĩ make ningĩ mbere yaku we mũthamaki witũ ndirĩ na ihĩtia ona rĩmwe njĩkĩte ona ndirakoretwo ngĩdeserve gũikio irima-inĩ rĩrĩ rĩa mĩrũthi Ngai witũ arotũteithia mũno ndiragĩrĩire gũikio irima-inĩ rĩrĩ rĩa mĩrũthi ndiragĩrĩire mũthamaki Bwana asifiwe twakinya hau kamũra-inĩ gatwe Githiri tweiga moko-inĩ maku Ngai gũtiramakania marima-inĩ marĩa mabangĩtwo tũikio na marĩa tũikĩtio ũgũtũhonokeria kuo nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku bũrũri ũyũ gũtiramakania maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩbangĩrwo kana ũngĩthugundĩrwo nĩ Saitani nĩ ũkũũthara na nĩ ũkũũhonokia athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge nĩ ũkũmathara na nĩ ũkũmahonokia na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhona twacokia ngatho uga thutha wakwa gĩkorwo nĩ ũkwenda kũhonoka Ngai wakwa Mwathani wakwa ndatua matua mega na marũmu ma gũkumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene ndatigana na mehia na mawaganu makwa ndatua matua ma gũkũrũmĩrĩra njiguĩra tha njohera thambia there Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki thamakĩra ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya matua ma gũkumbũra gũkũ thĩ nawe nĩ ũkamaumbũra igũrũ roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao umathomithie umarute maũndũ marĩa mehitho-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 mathaa maitũ nĩ mahana ta mathira
nĩ tondũ nĩ thaa ithatũ na ndagĩka ĩmwe. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. No tũthiĩte na mbere na ũrutani ũyũ, na ndĩretĩkia no tũkarĩkĩrĩria mũthenya wa rũciũ, na tũkĩrĩkĩrĩria mahoya mũthenya wa rũciũ, Ngai witũ nĩ egũtũhe ũrĩa tũkwambĩrĩria mahoya, tondũ nĩ tũgũthiĩ korwo twĩ mahoya-inĩ, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, na megũkorwo marĩ ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Na namba yakwa ya thimũ nĩ ĩyo 0720 44 34 64 na ĩyo ĩngĩ 0722 475 44. Icio cierĩ nĩ ciakwa, na nĩ harĩ na ya Reverend Rachel 0721 237 982. No tũkoragwo na paybill number. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, no ũhũthĩre paybill number na ya gwĩtia account ũkandĩka kĩrĩa ũraruta, kana nĩ mbeca cia project, kana nĩ taithi, to taithi tũtingĩkĩaga kũruta, kana nĩ wĩheani. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega ũkĩruta wĩra ũcio. Tuonane rũciũ rũcinĩ tũkĩnyitĩrĩra ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, na harĩa arĩ no mwega na nĩ ekũnjĩrĩte ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre mũtiramũhũrĩra thimũ. Ekũnjĩrĩte ndĩmwe mũtiramwetha, mũtiramũhũrĩra thimũ. Ũguo ndamwĩra mũndũ we wabici nĩguo atĩagwo. Ũguo coka wabici narua, tondũ woima wabici mũthũngũ igaga out of sight out of mind, kana rĩngĩ hihi tuge out of mind out of sight. Ndamwĩra ũcoke narua nĩgetha ndũgakĩage gũkĩriganĩra. Ekũnjĩrĩte ndĩmũgeithie na Ngai witũ amũteithie na mwĩke wega arĩ o harĩa arĩ, na mũrũĩrĩre na mũhotanĩre. Mũgĩe na hinya na wega wa Ngai, na thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Mũgĩe na mahinda maamũre nĩ Ngai, na mũmenyererwo nĩ Ngai, na security ĩrĩa yumaga guoko-inĩ kwa Ngai ĩmũgitĩre na ĩkorwo ĩrĩ hamwe na inyuĩ. Thayũ wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Wega wa Ngai ũmũigane. Bye bye and good night. Tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũmĩire gairia, gandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga.
igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ agĩũka ngakorwo